Nĩ thaa thita rĩu cihĩtũkĩtie na kinya ithaa rĩu gũkũ gwa Kameme TV akoragwo nĩ ihinda rĩa Ndurumeni Matuuraini, tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga kanya ga gũkorwo tũkĩhungura thĩinĩ wa matũra matiganĩte tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte rĩrĩa na kũrĩa maraumĩra tũgagĩkorwo tũgĩkũrehera ũrĩa marakĩhanĩkana noguo tũgũkorwo tũgĩka kwa ihinda rĩrĩ na ngagĩkũnyita ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere. President William Ruto mũthĩ arĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu agĩthiĩ na mbere na icera rĩake gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya mũthenya wa ira ararĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũmũthĩ agũkorwo akĩrongoreria maũndũ makĩgimainie na ũhoro wĩgiĩ kahũa. Maũndũ maya megiĩ kahũa nĩ tũkoretwo tũkĩmona makĩarĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ ĩmwe thikũ igĩrĩ hetũku ũguo, na koguo nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩtanya nĩ atĩ president agũkorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya kahũa. No tũrakĩrũmanĩrĩra na ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo kuo kũrĩa magoti-inĩ, ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na mũno mũno President William Ruto na rũhonge rwake rwa thirikari makĩrũgamana hamwe na rũhonge rwa magoti-inĩ atĩa maũndũ makĩhana. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ akorwo aheana ndũmĩrĩri ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ihinda rĩtarĩ kũnene tũkĩigua mũrũgamo wake. Mawakiri nao nĩ maragĩtabania mũrũrũngano gũkũ Nairobi, no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ macio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri na nĩ ngũgĩkũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV tũingĩre thĩinĩ wa Ndurumeni Matuuraini na tũkwambĩrĩria na icio ndagweta ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ magoti. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ okĩrĩire na njĩra nene mĩario yothe ya gũkũmithia maabithaa a ũcirithania kũrĩa augĩte ĩno nĩ njĩra ya kwagarara gatiba na kũnyarara kana kũnyarara wĩyathi wa rũhonge rũrũ na ũrĩa ũtaũrĩtwo gatiba-inĩ. Kũringana na Koome, ona thengia wa maabithaa amwe a thirikari ũkuruhania rũhonge rũrũ na ungumania gũtirĩ wĩira o wothe maheanĩte wa kũnyitĩrĩra mĩario yao. Rĩu Koome akiuga atĩ rũhonge rwa magoti nĩ rwĩharĩirie gũthikĩrĩria wĩira o wothe ũngĩheanwo wĩgĩmainie na ungumania thĩinĩ wa magoti. Let me use this occasion to reiterate the position of the Judicial Service Commission and indeed of the entire judiciary that we are ready to process any complaints against any judge or judicial officer who is implicated in corruption or in any other acts of misconduct, and state that we abhor corruption in all its formats, be it bribery, which is indeed a crime. However, such complaints must be launched and processed in the manner prescribed by the Constitution. Days are gone when officers were hounded, judges, judicial officers were hounded out of office through name calling and naming and shaming. The Judicial Service Commission, which is the body mandated by the Constitution to deal with matters of complaints, will only act on the basis of evidence and not on blanket statements or allegations that have not been substantiated. Doing otherwise will mean that we will be overthrowing the Constitution, which we all swore to protect and to promote, and also throwing out the rule of law. That the Judicial Service Commission will not do. I will continue to urge our honorable judges, judicial officers, and judiciary staff to continue discharging their duties in accordance with their oaths of office and in accordance with the law. Let us remain true to the constitutional instruction that the discharge of judicial duties shall be subject only to the Constitution and the law, and not the direction or control of any person or authority. And we should do this without any fear of intimidation
and without any favor. I also take this opportunity to urge Kenyans to remain vigilant, to safeguard the hard-won gains of our Constitution, including that of judicial independence, and for us to remain focused on protecting and promoting the rule of law for the safety of our society. Let us never take law into our hands, because that leads into anarchy. These are the sacrosanct promises of our Constitution, and they are gains for which Kenyans died, others lost their property and limbs to have a Constitution. Therefore, we all Kenyans must remain faithful to the Constitution, which is our true north all the time. In closing, let us all reflect on the profound impact the Honorable Hannah Mandi has had on the judiciary and draw inspiration from our exemplary service as we forge ahead in our quests to deepen access to justice and further realization of the social transformation promise which is guaranteed by our Constitution. I thank you all and bless you and wish Honorable Hannah Mandi a very peaceful and joyous retirement and beginning of another chapter full of God's blessings. Thank you very much. Kameme arĩ igongona-inĩ rĩa kugira ũhoro ũrĩa ũrarĩ mwandĩkithia wa igoti, mwandĩkithia mũnene wa igoti Ann Amadi ũrĩa warĩkia itĩna rĩake rĩa ũtungata rĩa ihinda rĩa mĩaka 10 na rĩu rĩoererwo nĩ mũndũ ũngĩ na nĩ akĩaria ũhoro wĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka rũhonge rwa magoti na rũhonge rwa thirikari. Akiuga atĩ nĩ nginyagia acirithania makorwo mena mũrũgamo mũrũmu magĩtua matua mao. Reke rĩu tũmũrĩke o ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩkuhanĩrĩirio nayo kana ĩkuruhanĩte na ũhoro ũcio, na nĩ atĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ya gũkĩrĩra honge cia magoti mahinda kwa mahinda. Mawakiri aya marũrũnganĩte kumagia igoti-inĩ itũgĩru nginyagia wabici-inĩ cia mũtongoria wa bũrũri Harambee House makĩendekithia honge cia magoti itige gũkuruhanio na ũteti na oho ikorwo ikĩheo gĩtĩo kĩrĩa gĩciagĩrĩire kũringana na ũrĩa gĩtarĩirio thĩinĩ wa gatiba. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩra na mũrũrũngano ũyũ wa Mbui. Angĩgĩkorwo nĩ ũranjigua, maũndũ mahana atĩa, uge wa mawakiri ũikarĩte atĩa na magũtacũkia ikinya rĩrĩkũ thutha wa kũrĩkia mũrũrũngano wao? Cine cia mũtongoria wa bũrũri makĩmenereria gũkĩrĩra kana honge cia magoti gũkorwo igĩũkĩrĩrwo mahinda kwa mahinda, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twaranĩrie na amwe a arĩa matongoragia kĩama gĩkĩ matũtarĩrie mendekithia mao na mateta mao nĩ marĩkũ. Karibu gũkũ nĩ gwa Kameme TV, twĩre rĩtwa rĩaku, ũtwĩre mũtabanĩtie mũrũrũngano nĩkĩ. Thank you muno. Hamaitha ta Stephen Ipugwa wa Njiro na ndĩ ũmwe wa council members a kĩama kĩa mawakiri kĩa Nairobi. Mũthĩ tũrũrũngano tondũ mũnene wa bũrũri nĩaheanire statement na akiuga atĩ matigũkorwo makĩ-respect court orders, na hĩndĩ ĩrĩa gwakĩka ũguo ta bũrũri wa Kenya kũrĩa twĩna constitution na watho twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbuata watho, ĩyo nĩ statement ĩmwe ĩra undermine independence ya judiciary, na nĩkĩo mũthĩ twĩtanire mawakiri mothe twĩta custodian na rule of law tũngane ũmũthĩ tũgetha kũ-demonstrate nĩgetha thĩ yothe na Kenya yothe ĩmenye atĩ tũtikenete, tũtirĩ akenu na no mũhaka mũnene wa bũrũri atĩe gatiba na atĩe ũrĩa watho wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩbuatwo. Tondũ hatirĩ hĩndĩ tũgĩkorwo na mũndũ na nĩ mũnene wa bũrũri ũrĩa tũĩ a-confirmĩirwo presidency yake na nĩ ũndũ wa nĩ igoti rĩmwe nĩ igoti, and then nĩ realizĩte atĩ igoti rĩu ndegũcoka rĩtĩe. Koguo ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na bũrũri witũ tũtigwĩtĩkĩra ũguo, tondũ ĩyo nĩ njĩra ya gũ-fall into anarchy. Koguo no mũhaka mũndũ demonstrate na tũreke andũ othe makorwo makĩmenya na thĩ yothe ĩmenye atĩ no mũhaka watho, no mũhaka gatiba ĩtĩo, na no mũhaka tũrũgame hamwe ta mawakiri, twĩ custodians a rule of law. Ngorwo ngĩaranĩria na mũndũ ũngĩ ũmwe kana wakiri ũngĩ ũmwe atũtarĩrie mateta mao nĩ marĩkũ na mangĩenda mũtongoria wa bũrũri hamwe na thirikari ĩkorwo ĩgĩka atĩa.
Nĩ wega mũno njĩtagwo Harriet Njoki Boshe na the council member Law Society of Kenya Nairobi representative. Na ũrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, twĩna katiba na katiba nĩ twĩrĩte if you want judge kana jaji arutwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta corruption kana maũndũ ta macio rĩ, no mũhaka tũrũmĩrĩre katiba. Koguo JSC kana mũndũ wa kawaida no a petition removal of a judge. Na rĩrĩa twarĩ na cira wa BBI rĩ, igoti nĩ rĩaugire atĩrĩrĩ, the president ti an ordinary member. Koguo president rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩwe araria maũndũ ta macio, twĩna processes. Na processes icio rĩ, twĩna institutions, na tũngĩkinya handũ tuge kana tũtuĩke andũ matararũmĩrĩra institutions, nĩ tũgũtuĩka in a situation either one of anarchy, andũ matararũmĩrĩra sheria, andũ mareka ũrĩa marenda, kana tũkorwo twĩna situation ya dictatorship. Na each one of those situations nĩ situations iria ta Kenya tũtangĩenda gũkorwo nacio. Koguo tũraiga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo kwĩna mathĩna rĩ, hena procedure iria twagĩrĩirwo nĩ gũbuata. Nĩ tũbuate procedure icio, tũtingĩtĩkĩra mũnene wa bũrũri atuĩke nĩwe aregebunjaga ũrĩa watho ũrĩa ũraiga. Koguo nĩ tũramwĩra atĩrĩrĩ, you have to follow the law is there, nobody is above the law. Thank you very much. Tũgũthiũrũrũka gũkũ and we will continue to issue statements na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra watho na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũtikũnoga, tũtikũhũahũa na tũtigũtiga. We will hold him to account. We will hold all our institutions to account. Asante sana. Mwiroreri wa Kameme TV nĩ mũrũrũngano tũgũkorwo tũgĩbuatĩrĩra o nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũkorwo tũgĩkũrehera riboti nginyanĩru. Kwa ihinda rĩrĩ njokie mwaro kũrĩ we studio. Kwamba ni ufisadi unaopelekea kusimamisha Ngatho muno Wambui ukirumanira na uhoro ucio wigie mururungano wa mawakiri guku Nairobi aria maragithie na mbere na gutetia miario ya president. President William Ruto ni akoretwo kwa ihinda ria kindu ta ciumia igiri uguo akihinyiriria na njira nene muno ati ne nginyagia aria marageria kuhuthira magoti kurugamia tabarira cia thirikari mang'ethanirwo nao na muno ararongoreria tabarira igiri iria thirikari irongoreirie gukorwo kana irauga ati angikorwo no cikinyanire ne ciguteithiriria muingi wa bururi wa Kenya. Tabarira ya mbere ni uhoro wigie waki wa nyumba cia raithi na tabarira ya keri ni uhoro wigie mubango wa urigitani kuria President William Ruto erigite gwikira kirore mawatho mana maria mangiteithiriria okoneta kunyihia garama ya urigitani guko bururi-ini na koguo gukire anyiti itemi matiganete aria magithiete magoti-ini kuregana na uhoro ucio na igoti rigakorwo rikirugamia undu uria uronekana gukorwo rarakite President William Ruto na Ruto guthie kuria county-ini ya Nyeri. Andiki akaru kuma ministry-ini inya kana ministry-ini cia ukinyaniria mathomo ma kothi cia moko na maiganania mari thukuru-ini wa kuheana mathomo ma kothi cia moko wa Teto county-ini ya Nyeri kuria miaraho ya umuthi ma kuhingura ceceni ya kiriu ya ukinyaniria ya Jitume na iria itanyetwo gukorwo ikihuthirwo ni mbeũ njithi. Na uto kunyitana na mwandiki witũ Wahu wa Ngoge uria urarumania na uhoro uyu niguo atumenyithie mbeũ njithi magukorwo makigunika atia Wahu angikorwo ni urakijigua na hihi niguo gucagura aria magukigunika kurathia atia. Ngatho njiraga wa Kimani county-ini ya Nyeri muthenya umuthi twi gicigo-ini kia ubunge gia Teto thukuru-ini wa Teto Technical na muthenya wa umuthi kuri na CSS atatu, CS wa gender, ICT na CSS wa kothi cia moko na muthenya wa umuthi moka kuruguria tabarira ya mbere mararuguria ni lab ya Jitume. Lab ino ya Jitume igukorwo ikihotithia mbeũ njithi gukorwo magika kothi cia online kana online writing na maundu maria mongi mekagwo nenda-ini nigetha mahote gukorwo makigia mbeca mihuko yao. Ndenda kwaraniria na Sheri maigana una mbere ya njaranirie na utongoria wa thukuru uyu hihi wambite na maritwa makutire bata wa thukuru uyu kana kothi cia moko guku gicigo-ini kia ubunge ni uriku muno makiria kuri mbeũ njithi urorete kamera. Okay, ni wega muno amaritwa jitagwo Frederick Wanyeki nyumire Kigogo-ini ndoka ha ni undu wa irugurio riri ya bathi ino ya ni MP witu Geoffrey Wadeto. Ingienda kuga uhoro uyu wa kothi ino ni kweria kweheria andu anake anini icagi-ini
na magĩe na wĩra wa moko wa kũruta kuguo nĩ tuge nĩ ekĩte wega. Thengio mũno kenjanĩria nawe ũtwĩre bata wa kothi ici cia moko kuri mbeũ njĩthĩ nĩ ona tũgũkorwo ũgĩteithia mbeũ njĩthĩ aya na hihi we ta mũciari kana mũikari wa itũra rĩrĩ mũrona college ĩno ĩ haha kũhana hamarĩtwa njĩtagwo mũciri kuma kĩa mũtiga niĩ mbere ndingĩamba gũcokeria mũhecimiwa witũ ngatho bwana wa Ndeto tondũ cukuru ĩno no wamĩũkĩria tondũ ĩratũire ĩrĩ thĩ na nĩ hotete gũkua ciana nyingĩ na no twajogana na twahoya ciana nyingĩ no igũka tondũ ciana nyingĩ nĩ igũteithĩka kothi nyingĩ tofauti andũ matũraga mathiaga mwena ya nja na rĩu kothi ciothe irĩ gũkũ na nĩ njũĩ mbeũ njĩthĩ ya gũkũ nĩ gũteithĩka. Thengi mũno ndĩkĩrĩrie na mũthuri wĩ haha na marĩtwa maku awa ũtwĩre hihi mbeũ njĩthĩ nĩ ona ta magũteithĩka na we ta mũciari ũraigua atĩa thukuru ĩno ũkorwo ũkĩrutithio wĩra. Wa mbere njĩtagwo Charles Kabu Karũga na nĩ ngenete mũno nĩ cukuru ũyũ tondũ cukuru ũyũ nĩ ũteithĩtie ciana citũ makĩria iratũraga kũrĩa maburoti na rĩu nĩ ciũkĩte gũkũ kuma mwecimiwa Chireko kũndũ kũrĩkũ na tũgacokeria mwecimiwa Joyful wa Ndeto ngatho itarĩ mũthia nĩ gũkĩria cukuru ũyũ ciana citũ ithomere kuo. Hihi awa nĩ ũrona ta mbeũ njĩthĩ wauga ingĩ maratũraga buroti hihi nĩ ona ta ũnyui wa njohi ũnyihanyihĩte na ndawa. Nĩ ũnyihanyihĩtio nĩ cukuru ĩno tondũ mwana atinda gũkũ rĩ ndarĩ ona handũ ha gwĩka atĩa arĩthi akirire nogu koguo arĩthi o nyũmba. Nĩ thengio mũno. Njoroge wa Kameme mwĩroreri wa Kameme TV ũguo nĩguo maũndũ matariĩ ũguo wakorwo ũkĩigua makiuga ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ no marakorwo makĩrugũria bathi ya cukuru ũyũ nĩ gũkorwo ũkĩheo bathi mũthenya wa ũmũthĩ twerĩgĩrĩra PSS nĩ magũkorwo makĩaria maũndũ matiganĩte ũmwe wao nĩ ũhoro wĩgiĩ igeranio gũkũ nja nĩ kũrĩ andũ mekaga kothi itiganĩte ta kũrĩ makanika makoragwo magĩthondeka ngari wega mũno no matikoragwo na certificate nĩ marakorwo hihi magĩgĩka igeranio na makĩgerio nĩgetha makorwo makĩheo certificate macio nĩ maũndũ mamwe mana tũratanya makorwo makĩarĩrĩrio nĩ PS wa TVET na maũndũ mangĩ matiganĩte koguo niĩ nyambĩte hema ciakwa gũkũ thukuru-inĩ wa Tetu makorwo makĩrugũria bathi nĩ tũkorwo hwainĩ nginya tũkĩrehera mwĩroreri wa Kameme TV rũgano rũrũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro tũkĩmũmenyithia hihi ũrĩa gwatinda no kũringinyeria na hau kanyambe ngũcokerie mwaro mũthenya wa ũmũthĩ mũhũri wakwa wa mbica etagwo Maina niĩ njĩtagwo Wahua Ngũgĩ mwaro nĩ waku studio. Nĩ ngatho mũno Wahua Ngũgĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũgĩtũrehera icio ciĩgiĩ ũhoro wa gĩthomo mwena ũcio reke rĩu twambe tũcokero haha hakuhĩ na Nairobi tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu atĩ arĩ ta njĩra ya kũhotithia arutwo othe kũingĩra thukuru-inĩ na gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũmbunge wa Kiamba Njũgũna wa Kawajiko kana Njũgũna wa Wanjikũ ũrĩa ũĩkaine ta Kawajiko nĩ atanyĩtwo kũrugũria mũbango wa mathomo ũrakũrĩkana ta masomo kwa wote na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Wanjikũ wa Wanjikũ mũrĩ na mũmbunge wa Kiamba Njũgũna wa Kawajiko arauga atĩa maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na ũthii wa na mbere mwena ũcio. Thengio mũno nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu no toguo wakiuga ndĩ gĩcigo Kiamba kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njũgũna wa Wanjikũ kana Kawajiko arakĩrugũria mũbango ũrakũrĩkana ta Kiamba masomo kwa wote arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria arutwo othe kũingĩra thukuru oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthoma hihi gũtarĩ na mĩhĩngĩca kana gũthoma ũrĩa kwagĩrĩire na tũtekũrĩa mahinda nyitanĩre na Njũgũna wa Wanjikũ hihi agĩtwĩre nĩ mũbango ũyũ nĩ ũigĩke kana ũgũkorwo ũgĩka atĩa. Thengio mũno Wanjikũ nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũka na njuge atĩ twĩna ũhoro wa kũlaunch masomo kwa wote kana ũhoro wa bursary tũkoretwo tũkĩheana bursary citũ igathiĩ mathukuru no na twaheana ciathiĩ mathukuru tũgakora atĩ namba ya student arĩa maraingatwo nĩ ingĩ makĩria koguo ũhoro wa gĩthomo ũgathiĩ na mbere na gũikũrũka gũkũ gwitũ koguo nĩkĩo tũraugire tũcokanĩrĩrie thukuru ciothe citũ 13 ciothe cia day schools tũcemanie haha tũragĩa na mũcemanio na ma principals tũragĩa na mũcemanio na ma BOM na nĩgetha tũiguithanie mbeca iria tũkũmahe citũ cia kuma bursary allocations ũrĩa megwĩka nacio na nĩgetha tũikũrũkie mũrigo wa school fees wa ciana citũ ciothe cia day school tena
mararihagio 18,000 no nituiguithanirie na ma principal mothe across the board twaruta kigina kiria twina kio na tumenye tutigirire ni kia manager uria kiagirire o muciari riu aririhaga ciringi 2,000 na nigetha mwana wothe ndakae kuingatwo ni thukuru mwaka mugima na number 2 tutigirire ati mwana wothe aria othe mauma class 8 othe ni twahota kumaaccommodate thini wa mathukuru maitu mothe ma day school kuo niguo twina kuo haha muthenya wa muthi kuruguria masomo kwa wote na twina program iyo na nigetha muciari mbeca iria nini aririhaga ni ciringi 500 o mwisho wa mweri nigetha ciana citu ciote guikara mathukuru-ini maitu twina mubango wa mathomo uhoro wa guthondeka mathukuru uhoro wa infrastructure ona kuongerera wothe niguo tuka ku launch wa mathukuru maitu mothe ma day school na nikio nginya twina mwashimwa murata witu kuma Kiharu tondu wetu akokoretwo agitutongoria maundu-ini maya tukoretwo tugithoma muno kuma kuri we tukagĩa na micemanio mingi kuma Kiharu na nigetha na ithu program ote araraunchaga muthenya wa ira nio turarauncha guku gwitu muthi guku kitu kiamba hihi no ugitutarire mubango uyu ni kuhuthira ta mbeca cigana na mutanyite gukinyira arutwo igana kana mathukuru maigana thiini wa gicigo kia ubunge gia Kiamba mathukuru maitu mothe ni mathukuru 13 arutwo othe aitu a day school aria mekuo ni arutwo 6,500 students aria meku benefit kuma kwi mubango uyu witu wothe wa basari we have set aside makiria ma ciringi milioni 40 iri gukorwo ikimateithia mwaka mugima kuma sustain na kumaiga mathukuru kwa mbeca iria turaheirwo ni thirikari already icio nicio twanjitie kwanjiriria mubango ucio wa gutigirira ati arutwo acio othe ni ma benefit kuma kwi mubango uyu witu twinaguo muthenya wa muthi nigetha arutwo aria othe maraingatagwo thukuru ndu gutire mwana uriingatagwo thukuru tondu wa school fees nikio twetirie aciari tuiguithanie tugie na agreement ati nimekuriha ngiri icio 2 na ithu turihe mbeca icio ingi ciothe irabatarikana nigetha mwana ndakanae kuingatwo tondu wa githomo twanona tabarira ta ici kiambiriria no cikaga gukorwo cigeikara kana cigeikara kuringana na matanya ni mitaratara iriku warire gutigirira ati mubango uyu ni watura kana ndugukorwo wi gwa kahinda kanini twitite all the BOM chairs meha all the principals tukoretwo na mucemanio nao kuma November mucemanio after meeting tugathondeka committee ya Kiamba the patron wao the on top tugerie gutigirira ati mwaka mugima taru mubango tukiraunch we are certain mwaka mugima wothe gutire mwana kuingatwo ni mbeca cia thukuru koguo na tugithi mwaka wa 2025 it is the same replica ya mwaka uyu tutwarithie mwaka uyu ucio tondu ni kunyitanira na arimu na tunyitanire na aciari na administration no ngira nginya administration yothe ihaha nigetha mundu wothe uraingatwo ni thukuru mwarimu agatwira mwana araingatirwo niki na number 2 akorwo atari thukuru muciari akaiga niki kiragiria mwana kugatari hihi ni mibango iriku ingi hihi winayo iguru rigie mathomo kana mathukuru thiini wa gicigo kia Kiamba mathukuru wana twatigirira ati ciana citiraingatwo twina uhoro wa kumathondekera guthondeka environment citu cia mathukuru na kuongerera capacity ria tukoretwo twinayo ya irathi twina taru ni turaka irathi kundu gwitwo Kihara secondary turaka block cia kwambata na iguru turaka block twakite block kura gwitwo Mushatha secondary ni turaka block kundu gwitwo Mugoia nigetha twangerie kuongerera capacity tondu ni tukugea na ciana nyingi number 2 uhoro wa gwethera mathukuru maitu arimu number 2 uhoro wa kuma manager ona programs icio cia irio ciao nithu tura manage riu nigetha tugatigirira ati nginya irio iria mararia ni iratwarana na standard iria turasetire aside turathondeka menu ciothe cia mathukuru mothe nigetha tutigirira mararia githeri thiku 2 makaria githeri thiku 3 makaria mucere thiku 3 na nginya Saturday aria mariendaga guthie thukuru ni kuri koragwo kwina free lunch thiini wa mathukuru maitu nigetha tugerie gukiria githomo gitu gia secondary na arutwo itu a secondary tugerie kumateithia hihi na njira nguhi kuri arutwo ingi kuragituika matire marakihota kuingira thukuru ni undu wa maundu maria maragibatarana nginya uniform na indo ingi ni wina mitaratara o yothe gutigirira ucio ni mwandiki witu wa Jiko kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu akiaraniria na mubunge wa gicigo kiu kia Kiamba kuria marakererio horo wigi mathomo na uria mubango ucio wa guteithiriria arutwo gukorwo magithoma makariha mbeca nini tu magacoka ni mariheagwo nginya okone irio cia muthenya na maundu mangi ta macio ari njira ya guteithiriria kwarahura na kugacirithia githomo thiini wa gicigo kiu na tukwamba guikiria ro hanini ni tuko tugicokereria thutha ihinda ritari kuraihu no tugugithie thiini wa kaunti ingi kaunti ya Kirinyaga na kaunti ingi iria tuli na andiki maikarite Sheba ni magukorwo magitumenyithia uria maundu mahana kuu ndugathengie mutambo Kameme TV.
ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Oya mzito wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Maundu maingĩ no macenjie mũtũrĩre-inĩ waku. Ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesũ mũno makĩria, Ngai arenda wamũkĩre wendo wake. Nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we, ũcoke kũrĩ Ngai na wĩtĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na hinya waku wothe. Na angĩkorwo nĩ wendete Ngai, ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Nitwacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa Ndurumeni Matuuraini, tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro arĩa maragĩtũhũngĩra ndeto kuma kũndũ na kũndũ. Na rĩu tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamenereirie mũcemanio wa MCAs arĩa macagũrĩtwo na kĩama kĩa Jubilee na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. MCAs acio mararĩ na gĩikaro kĩa mwanya na Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua thingira-inĩ wa iregi mũnini wa Naikuru Muthĩ wa ira. Mũcemanio ũcio ũratongoretio nĩ mwahũ ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege hamwe na mũmbunge wa Iyala Kanini Kega. Reke tũthikĩrĩrie ĩmwe ya mĩario ya atongoria acio. Assumpta Wagoi wa Muiruri, na mimi ndio mama county wa Jubilee Party katika Nakuru. Siku ya leo tumekasirika na tumeghadhabishwa sana na viongozi ambao tumewachagua wa Jubilee kuitwa State House na wakachukua miguu yao wakajibeleka State House. Na ninarudia, viongozi ambao wamechaguliwa na party cha Jubilee mukaenda State House kwa mwaliko wa Ruto ili aweze kusabaratisha chama cha Jubilee. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa na Nakuru Town West tunataka kumwambia Kanini, chama cha Jubilee wewe ulishindwa, koti iliamua vile iliamua, na kwa hivyo kaa chini, lakini kusimama kwa niaba ya Jubilee Party ati kuelezea ama kumwahidi Ruto 2027 chama cha Jubilee kitakuwa ndani ya hicho chama cha Yellow Fever. Sikia vizuri sana, sisi ndio wanachama wa Jubilee. Kama una yako inaitwa Kanini pamoja na jamii yako, peleka hiyo 2027. Lakini hii ya Jubilee, party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta
na Jeremia Kioni, hii hauna nafasi. Ningependa kuwanenea MCA wetu wa London Ward Gatuso. Ningependa kunena na Arama MP wa hapa Nakuru Town West ya kwamba siku zenyu kutuwakilisha bunge ya kitaifa na bunge ya hapa zimehesabiwa, na kwa hivyo siku ya leo tunawapatia yellow card. Wananchi wamechoka, punda imechoka. Tuliwatuma mwende mkatuwakilishe, tuliwatuma mwende mkatutetee, lakini nyinyi mumetufanya watumwa, munaenda kutuuza State House kwa sababu ya tumbo zenu. Kwa majina ni Peter Njuguna, mimi the chairman wa upande wa Nakuru West kwa ofisi ya Jubilee. Sisi wanachama wa Jubilee hakuna mtu yoyote tuliweza kutuma katika State House. Wale watu walienda pale State House walienda kwa niaba ya tumbo zao, lakini si kwa niaba ya mwananchi wa Nakuru West. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba kiongozi wetu Arama alikuwa upande wa Jubilee, tukampa kura kwa sababu tulikuwa tunampenda. Nakuru hii, Nakuru West, kulikuwa kumesimama mtu wa UDA na hatukumpea kura kwa sababu tulijua ya kwamba yule mtu tunachagua upande yetu ataweza na atatosha. Kwa hivyo yeye kufika ya kwamba atageuka atuuze kwa UDA, tumeshindwa ni nini ameona, na mbona anataka kukimbia katika ile nyumba aliyezaliwa. Kwa hivyo ni vizuri wewe Arama, nataka kukuambia ya kwamba mimi nikiwa chairman wa Nakuru West wa Jubilee ya kwamba sisi hatukukuchagua ili ndipoza uweze kutuuza. Sisi tumesimama na chama yetu, na chama haitakuisha, na chama yetu iko uhai mpaka siku ya leo. Na sasa tuko tayari kukupa yellow card. Ikiwa hautageuka, ikiwa hautasimama kwa njia inayofaa, sisi tuko tayari kuchukua signatures, kuchukua sahihi kwa hawa watu wenye waliyekuchagua na umewageuka, tukuonesha ya kwamba hatukuchagua UDA, tulichagua Jubilee kwa sababu hiyo ndio chama yenye tulikuwa na imani naye. Lakini kutupeleka mahali pengine, wewe Arama umefunja sheria za chama. Na sisi tuko na sheria ya chama, na pia nataka kutuma kwa kiongozi wa vyama, yule register wa vyama, tumwambie ya kwamba watu kama Arama na wenzake walihama katika chama yetu, tuko tayari kuwaitisha nyuma baadaye, alafu tuchague wale watu watasimama na msimamo wao. Simama kwa miguu yako, tembea kwa miguu yako, waza kwa mawazo yako, wacha kuwazua na watu wengine. Kwa majina naitwa Ben Kihanya, kaimu mwenyekiti wa chama cha Jubilee hapa Nakuru County. Tunawapa leo yellow card kwa kusema ya kwamba wanakeuka katiba na sheria, na wakati huo mwingine itakuwa ni red card. Tunasema rais kama amechoka na chama chake, kuna mikakati ya kurudi kwa chama cha Jubilee, lakini asiwe kwamba anapita mlango wa nyuma, na tunakaribisha kila mtu kwa chama kwa sababu tunajua kwamba ndio chama kitaunda serikali mwaka wa 20. Na riu tugitigana na icio ciĩgiĩ ũteti wa kĩama kĩa Jubilee, twambe tũrũge Nyandarua ĩrĩa hakanĩte hau na Naikuru, na nĩ atĩ arĩmi kuma matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na marĩhi ma hathara ĩrĩa mathire kumana na ũcenjia wa rĩera. Arĩmi makĩria ma 1,000 nĩ matarire kana nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao kumana na ũteithio ũyũ kuma kũrĩ kambuni ya gũthaitĩra arĩmi ya Apollo Agriculture, na kũrĩa mamũkĩrĩte makĩria ma milioni 17 nĩguo kũmahotithia gũcokereria ũrĩmi-inĩ wao. Thengio makeria ndirakwamukira wega imoko emwe kwa ihinda rithi tukiri mwena wa Kireita gukwari kaunti ya Nyandarua. Ugu wagikorwo gitaririe ni mani ati arimi thiini wa kaunti ya Nyandarua ni marakoretwo makiri na mathina matiganite makeria ari gukorwo guthuka kwa mimera yao, nduri uragicungererio ni ucenjia wa riera, na kumana na undu nikio mokite guthaitirwo haha no ngirora thutha wako ni arimi matiganite ni ndi marathi na mbere na guthomithio maundu matiganite megi uria mabati gukorwo makiramata irio ciao moroto-ini wa gutigirira ati thina toyo ndunakimakora ringi thiini wa muturire no wambie na ritwa ucoke hihi ututaririe niki mwina ki muthenya wa umuthi. Twina marihi ma insurance ha maritwa njitagwo Riwera Karanja, ni ngo ndugamirire mwena uyu wa Ndaragwa. Umuthi tukite gutuka arimi aria twahete indo cia urimi na gicunje kia insurance tondu twamereire atiriri gugikana kinya riera ni ria thuka ni undu wa mbura gukorwo ni anyiha
kana riũa nĩ rĩara mũno nĩ tũgoka na tũmagerie kũmacokeria hathara ciao iria mathire nĩ ũndũ wa na insurance. Hihi bata wa gũkorwo mũrĩmi akĩingĩra thĩinĩ wa mũbango-inĩ ta ũyũ nĩ ũrĩkũ? Mũbango wa arĩmi gũkorwo makĩingĩra mũbango-inĩ ũyũ wa kũingĩra na kwĩjiunga na kambuni ya Apollo Agriculture nĩ kuhakikisha ya kwamba nĩ magĩa na food security na nĩ mahota kuona indo ici cia ũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na hihi kuma hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩirie kũruta wĩra ũyũ no ũkorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte moguni matiganĩte marĩa mũkoretwo mũgĩteithia arĩmi? Arĩmi nĩ makoretwo mena baida nene mũno tondũ nĩ makoretwo makĩona mbeca nyingĩ kumana na ũrĩmi-inĩ wao, makahota nginya kũrĩha school fees na pia kũhingũra biacara itiganĩte na pia makaima gũkombaga indo ici kuma kambuni-inĩ ya Apollo na makahota kwĩgũrĩra indo icio on cash basis. So nĩ ũkuga hena bata wa gũkorwo mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa kũndũ ta kũu? Nĩ ngũmĩrĩria arĩmi othe a mwena wa Nyandarua mathiĩ na mbere na kũrĩma na kambuni ya Apollo Agriculture tondũ baida nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa ũngĩrĩma na kambuni ya Apollo. Thengiũ makĩria. No tũkorwo tũkĩnyitana na mũrĩmi ũmwe haha baba witũ geithĩka makĩria gũkũ nĩ gwa Kameme. Hihi no wambie na rĩtwa rĩaku hihi ũcoke ũtũtarĩrie nĩ ũkire gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio na kĩndũ gĩgĩtagwo insurance mbeca, hihi ũndũ ũcio ũgũgũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Okay, wambere ha marĩtwa njĩtagwo Isaac Gĩcũkĩ Ndirango kana Pastor Isaac Ndirango. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kambuni ya Apollo na tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũnyitĩrĩire mũno, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ hathara mũno mĩaka ĩkoretwo hau thutha tũranyita na Apollo, twahandaga irio kwara riũa tũgakorwo twatigwo ũguo, tũgakorwo na twĩna thĩna wa ciana, ndũngĩhota ona gũthomithia ciana. Rĩu tugonaga ona mathĩna mangĩ manginya family ingĩ gwakorwo nĩ break nĩ tondũ wa ng'aragu. No for this time twacokia ngatho nĩ tondũ andũ aya Apollo ũguo mokĩte nĩ matũnyitĩrĩire atĩ onakorwo tũtirona kĩndũ mũgũnda, he kĩndũ kĩnini matũcokeria bagatũma tũgĩe na mwĩhoko na tũkaigua twĩ harĩa hagĩrĩire. Hihi kũrĩ ũndũ thirikari mũngĩenda ĩkorwo ĩkĩmũteithĩrĩria gwakinya nĩ hĩndĩ mwagũmĩrwo nĩ mathĩna ta maya? Okay, thank you. No tũhoe thirikari gwakinya hĩndĩ ta ĩno kana magĩe na seminar cia gũtũthomithia indo iria tũbataire gũkorwo tũkĩhanda in our areas, nĩ tondũ gũkũ gwitũ rĩera nĩ rĩcenjagia, nĩ rĩgarũraga once, na rĩrĩa rĩagarũra nĩ tũtigagwo twĩ moko-inĩ moru. Koguo no tũhoe thirikari ĩgĩe na ũhoro wa gũtũthomithia indo iria tũbataire gũkorwo tũkĩhanda nĩgetha tũtigatuĩke nĩ tworera. Koguo nĩguo ingĩhoya mũno gwĩ thirikari. Thank you. Nĩ ngatho nĩ wagĩthikĩrĩria ndeto ĩyo Kĩmani, nĩ wagĩkĩigua atĩ nĩ magĩkorwo makĩhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithia na mathomo matiganĩte. Mamwe ma mathomo macio nĩmo maragĩthiĩ na mbere haha thutha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ arĩmi aya matinakorwo magĩkora gĩterenge-inĩ kĩa mathĩna ta maya rĩngĩ. Reke njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ mwena wa studio. Ngatho cia mwanya mũno Francis kuma kũrĩa Nyandarua nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya kũgeria gũteithĩrĩria arĩmi rĩrĩa magũgĩthiĩ hathara. Ũtungata ta ũcio ndĩreciria no ũbataranie matũũra-inĩ maingĩ ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mwena ũrĩa wa maĩ mahiũ. Kũndũ ta kũu nĩ gũthiaga gũkara riũa, arĩmi magagĩthiĩ magagĩkorwo magĩtara hathara nene mũno. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa ngucanio ya ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ĩgiĩ waki wa thoko nene ya Eldoret ĩrĩa yahingirwo rĩu. Onjoria maugĩte marĩ na mwĩhoko wa kwĩgwatĩra kũndũ kwerũ gwa kwendagĩria indo ciao. Mwandĩki witũ Duncan Wanga nĩ ararũmanĩra na ndeto ĩno na rĩu nĩ araranĩria na MCA wa wadi ya Huruma agĩtarĩria mĩbango ya waki wa thoko ĩno ikinyĩte kwa gĩko. Nĩ ũranjigua Wanga, maũndũ maikarĩte atĩ mwena ũcio nĩkĩ kĩgirĩtie hihi thoko ĩgakorwo ĩtarĩ ĩkĩrĩire na ũteti ũcio hana atĩa? Nĩ wega mũno Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ maũndũ makoretwo makĩgucanĩrio mũno thĩinĩ wa thoko ĩyo mũno rĩrĩa kwarĩ na gavana wetagwo Mandago. Onjorithia aingĩ nĩ monire thĩna mũno na andũ aingĩ mateire indo ciao tondũ kanjũ matũire kũu mahũraga andũ na maingataga andũ thĩinĩ wa thoko ĩyo nene, na kwĩ hĩndĩ yahingĩtwo kwa kahinda ta hakuhĩ mĩaka ta ĩtatũ ũguo hĩndĩ ya Mandago. Na o rĩrĩ Cherilim kana Jonathan Bie araingĩrire nĩ ahotire kũhinga o rĩngĩ thutha wa igoti kuga thoko ĩyo ihingũrwo, na kahinda gaka tũronire mũnene wa bũrũri nĩwe Ruto nĩ arahotire kũhingũra kuga atĩ thoko ĩyo nĩ gwakwo rĩngĩ korwo thoko ya kĩrĩu. No oho onjorithia matikoretwo magĩkena mũno tondũ indo ciao ciahingĩirwo thoko-inĩ ĩyo na ingĩ nĩ ciathũkire. Ndĩna
ule urugamirire huruma wadia huruma newe wa njohi utwire waki wa thoko iyo ni urona tukurehe maundu maria makugiririria kaunti ya Uasin Gishu yage kunyamaria aruti a wira kana onjorithia. Kwanza ni thengio muno amaretwo njitagwo Kimani wa njohi MCA muthure wa guku kundu gwetagwo Huruma Ward, na wa mbere nitukwenda gucokia ngatho ni kuri munene wa bururi nituronire ni arokire arame launch thoko ikoretwo na ngucanio nene muno ni tondu wa kuona ati wanasiasa aswa governor after kindu ta 5 years kana githurano giathira thoko yo ni hingagwo, na thoko yo umenye wega ni aruti a wira aria me thiini ni andu aria mararia miario ti akwa, ni andu a ruriri, na governor after gisiasa uguo angithie agekura ni wonaga ni okaga kahinga thoko negetha diuka ne kindu ta revenge negetha one atate ni ahura andu acio revenge. Na riu tondu ni turona igiakwo weru ni urona te kuhota kugiria maundu ta macio makorwo makihanika. Reke tuge mwako uria urakone mwako munene muno ni kindu ta 8-story building, na twina uhakika ati ngucanio ni guthira tondu one mundu uria arokire launch ni president mwenyewe. Thaici governor wothe oke kuhinga ni agwitigira tondu thoko igakore nene Kenya ngima. Riu guka kuhinga ta uria marekire na kunyariria wana biashara aitu uhoro ucio ni turona ta ugukinya mwisho, na nitwerire munene wa bururi twamwira uria tuonetio ni wana siasa maundu megie thoko yo ati nituhingagirwo ona gutare na public participation kana notice, ukona mwana siasa ni okira akauga thoko ne hingo na andu maume na gutie kundu wa gutwarwo matwaragwo. Riu turona ta story yo ne gukinya mwisho. Turonire kahinda gaka ka mwisho ya hingo andu ni mateire bia nyingi muno na indo cia ikihingirwo thoko ni bia ta cigana uguo ciatire kurira thiini wa thoko yo thutha wa kuhingwo. Reke tuge kwanza nie ni ndathire igoti iria thoko yo yahingirwo ni governor tondu yahingirwo gutari na public participation na gukiaga notification ati mundu daraheo notice. One day magoka makauga umuthi tutienda kuona wana biashara thiini wa thoko, na umenye thoko yo irare ya wholesale. Ukihinga thoko tare na notice umenye indo ne gubuthira thiini tondu uige wa irio iria cikoragwo thiini wa thoko ya wholesale ne muno. Na tucoke tuge ati wahingira andu without notice ona umwahe notice no notice yo ikoro nini andu acio matingihota gutwara indo icio kundu kungi. Nie ne ndionire riria kwahingirwo thoko irio cito kana irio cia wana biashara nyingi ni ciathukirio na ingĩ butha na ingĩ ndiwe ona nĩ kuheana maheanaga tondu matiari na kundu gwa gutwara indo icio. Estimate ya indo iria ciathukirio riria thoko yahingurirwo twamehire estimate ya kindu ta 25 million tondu nitwoire record yo kuma kwa na biashara na tugeka mathabu tukiona bia ta 25 million cia wana biashara ni ciathukirio riria kwahingirwo. Yes, wa kahinda ke twambe kinyire hau na tuguthie na mbere tugicũthagĩrĩria ũhoro ũyũ wa thoko ĩno tondu kuratuĩka mwaka ũroka thoko ĩno nĩ bataire ĩkorwo ĩrĩkĩtie gwakwo. Ũguo tũtirĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Nĩ niĩ Duncan Wanga ngĩmũcokia studio. Duncan Wanga kuma kuria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, na tũkwĩhoka atĩ ndũgamano nĩ gũkorwo ĩgĩkinya mũthia nĩguo onjoria mwena ũcio magĩkorwo magĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, tondu
angikorwo yo nio njira yao ya kwiyethera uboco wa muthonyo no nginya magiteithike. Na riu reke tuthie kuria kaunti-ini ya Mombatha. Ciungano cia gutetera ihoto cia umundu mwena wa gicuga-ini ni cihinyiriirie bata wa thirikari kurumirira gatiba guoka ni gukinyaniria matua maria marahutia muingi. Makeria na andiki a mohoro arugamiria ikundi ici maugite ati ica ikuhe thirikari ikoretwo gikinyaniria mamwe ma matua ta gukuruhania muingi toria gatiba yathanite. Na riu tukunyitana na mwandiki witu Ndegwa wa Gathugu niwe wina ndeto ici. Ndegwa, marauga ate mwena ucio? Studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicuaini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha. Na Ndurumeni ya Kameme TV muthenya wa umuthi iramurika giikaro kimwe kiria gicokaniriirie ciungano cia gutetera ihoto cia umundu kuria macokaniriirie magithugunda na kwarira mitaratara uria meguhinyiriria thirikari o ndumwe na thirikari cia kaunti ikorwo ikirumirira mawatho maria mariho o ndumwe na gatiba ka bururi. Na niguo hihi tukorwo tugitaukwo na kinyi ni ngwenda tunyitanire nao hihi makorwo magitutariria na kinyi. Na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee kuhusiana na mkao wa leo. Kwa majina naitwa Zedekia Dika. Niko hapa na kikundi ama network ya civil society at the coast, some of the representatives ambao wako hapa. Leo hii tulikuja kujiunga na wale wenzetu wa LSK ambao walikuwa wanaongea kuhusu maneno ya rule of law katika nchi yetu. Tarehe 2 mwaka huu rais alitoa matamshi ya kuonyesha kwamba alighadhabika na judiciary na wale watu ambao wanaenda kwa judiciary kusik justice. Na sisi tunaona kwamba hiyo ni kama ilikuwa ni precursor ya kukataa kufuata sheria, na tunakataa kwamba hiyo si mkondo ambao sisi tunataka kama wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tumekuja kusema kwamba sote kama wananchi tuko na obligation kulingana na katiba article 3 ya kusema kwamba sisi lazima to stand with the rule of law, na rais is not an exception. In fact, he is the first person who has even amepeana oath kusema kwamba atazingatia na atafuata katiba. Ya pili, tunaona kwamba kuna sisi kama civil society, sisi ndio watu ambao tunaenda kotini mara mingi, na ikiwa hiyo position ya litigants itakuwa threatened, hatutaweza kusimama imara kwa yale ambao wananchi wanafanyiwa vibaya. Kwa hivyo lazima to protect mahali ya judiciary na lazima to protect mahali ya watu ambao wanaenda kwa judiciary. Ya pili, kuna maneno ya devolution ambao pia tulikuwa tunaongea. One of them ni revolving ama changing ama degazetting ile unbundling of roles ambayo ilifanywa na Intergovernmental Relations Committee. Tunaona kwamba hiyo ni clawback, tunarudi nyuma kwa sababu walishatoa zile kazi na resources zilifaa zikuje. Ucio ni mwandiki witu Ndegwa wa Gathugu akiaraniria hamwe na ateteria ihoto agutetera ihoto cia umundu aria maragethie na mbere na kuhinyiriria uhoro wigie gutia watho. Reke riu tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga. Atumia atatu kuma itura-ini ria kia Mugumo kaunti-ini ya Kirinyaga marahonia nguraro thutha wa gutharikirwo ni hiti, na kurerekana ati atumia aya maratharikirwo ni hiti ino hindi iria maratuaga macani migunda-ini yao. Aikari riu maugite maraikara na hahu nene ya gutharikirwo ni nyamu ici cia githaka. Mwandiki witu Wainaina wa Kiaria ni akoretwo akirumana na riboti ino. Wainaina, angikorwo ni urakijigua ni twirigite kuigua ruhonge rwa KWS rukiheana mitaratara riu kurathia ate mwena ucio kaunti-ini ya Kirinyaga kuria hiti igikoretwo igitharikira aikari na gwitiga ati andu makiri na nguraro cia hiti ino iria yake matharikira makiri kuria macani-ini. Na kwa ihinda riri aikari aya maragiikara na wagagu na guoya muingi, ukiona ati nginya ciana ugithie thukuru-ini ni thina, nona andu gwithie migunda-ini yao ikorwo magikirima matingikihota gugithie ni undu wa hiti ici. No kwa ihinda riri tukorwo tukiaraniria na aria magikoretwo magitharikirwo ni hiti ici, na ringi ihoya riao gukiri ruhonge rwa KWS ukibia na maritwa maku na iyo gitutariria hiti ino ria gutharikira na ringi ni ihoya riri kumuraikia kuri ruhonge rwa KWS. Ni njitagwa Susani wa wira ni sai ndatu ngigwa ndarumo kuguru ni mbiti ni ungirigwa ngitwara thibitari ikivoya rakwa kwi KWS ni kumera maturibire.
Na tariu KWS rĩngĩ koretwo ĩkĩmwĩra tondũ hiti ici nĩ tũcionete igĩtharĩkĩra andũ maita maingĩ rĩngĩ ndũmĩrĩri ĩno ya KWS atĩ mũndũ agĩcemania na hiti ĩno agĩkorwo akĩmĩaria rĩngĩ we hĩndĩ ĩyo warĩ mũgũnda-inĩ warĩ na rĩngĩ mweke wa kwaria hiti ĩno kana yokire ĩgĩgũtharĩkĩra na no ĩrenda gũgũtharĩkĩra makĩria? Gũtirĩ ũndũ ũngĩbota kwaria nayo tondũ wa mbere mũndũ aramba kũmaka nĩ kĩndũ ũtarĩ wona kumia waciarirwe mũndũ aramba kũmaka akarigwa rĩu nĩ atia rĩu nayo mbiti ĩno target yao nĩ gũkũrũma gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkawaranĩrie nayo. Aya thengi mũno tũkorwo tũkĩrĩa na ũngĩ Mario no ũkĩambia na marĩtwa maku mena hiyo gĩgĩtũtarĩria rĩngĩ kuma rĩa hiti ĩno ya kũrũmĩrĩra ũthiĩte hathara ĩhana atĩa ndũngĩhota gũkĩrutĩra wĩra waku na rĩngĩ mũrenda KWS ĩkorwo ĩgĩtacũkia makinya mahana atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Mario ni wa wĩra nĩ ngoretwo ndĩ na kabinda karitũ mũno kuma mũthenya ũcio mbiti yanũmire tondũ yanũmire ngĩigua ta kana ndamba kũgirĩka ona ngĩtwarwo thibitarĩ ndĩagagua ndagĩka ĩno no ruo rũtheri cindano ndĩthecetwe iria nyandĩkĩrĩtwe rĩu niĩ ndĩngĩboya kwa wendi mwega KWS tũririkane barĩa tũrĩ no nginya ciana twĩ nacio nĩ tũrarigwo nĩ ciĩka atĩa na nĩ tũrutia kũtwĩta aciari na no tuyo moko maha rĩu ndĩngĩboya matũririkane mangarama yonde tũtonyete. Aya thengi mũno tũikoretwo tũkĩranĩria na ũngĩ wa mũthia hiũ ũkĩambia na marĩtwa maku no gĩgĩtwĩre we harĩ we nĩ mwana wa gĩkũrua gĩgĩtharĩkĩrwo na rĩngĩ ũgĩtwĩre rĩrĩa mwakĩonire hiti ĩno ũrĩa ĩkĩhana na rĩngĩ inyuĩ ta aciari guoya ũrĩa mũkĩrĩ naguo nĩ ũndũ wa ciana cianyu. Marĩtwa njĩtagwo James Kĩnyua Kabute njuge mbiti ĩno nĩ ikoretwo ĩtũthumbũrĩte mũno na nĩ njuge mwana wakwa nĩ atharĩkĩrĩtwo nĩ mbiti ĩno na njuge tiga nĩ kũmiugĩrĩria na agĩteithio nĩ Ngai mwana ũyũ wakwa na angĩarũmirwe rĩu nĩ ndĩraboya KWS mamenya bara mangĩtũteithia nĩgetha nyamũ ĩno ĩtuĩke ya kũrutwa kũndũ gũkũ biũ ĩtuĩke ya kũthi biũ nĩ matuokoe tafadhali. Aya thengi mũno tũkorwo tũkĩrĩ na ũngĩ gũgĩkuhĩrĩria oro hau ũkĩambia na marĩtwa maku no gĩgĩtwĩre hiti ĩno ũrĩa yagũtharĩkĩire na ũrĩa wagĩkĩmĩonire na rĩngĩ ihoya rĩanyu gũkĩrĩ KWS. Marĩtwa njĩtagwo Steven Njwe ndĩ mwĩkari wa Ngũka tũbakanĩte na mũtitũ mwena ũrĩa mbiti ĩyo nĩ Ngai mwega tondũ bau yangorire ngĩrĩmĩra kawa koguo ũguo no kĩrire kĩongo ungĩkora nĩ eno koguo no gatwambire kũbambana ngĩmĩbutia na kĩbanga aba tũkĩbiũra nĩ kĩa mũthia ngĩona gũkũ nĩ kwa biũba ngĩthoca mũbarithi igũrũ ũguo no cete mũbarithi ngĩambire kuga mbu ũguo njugĩte mbu nĩguo anũ mokĩte nĩguo yũrĩte tũgĩteng'erera nayo ĩkĩaga koguo no njugire rĩu KWS. Macio nĩ mateta ma aikari a kaunti ya Kirinyaga ũhoro wĩgiĩ gũtharĩkĩrwo nĩ hiti na ndĩreciria KWS kana rũhonge rũu rũrĩa rũrũgamĩrĩire nyamũ cia gĩthaka rwaya gũbatara hihi gwĩciria kerĩ ũhoro wĩgiĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩrakĩheana amu gũkiuga atĩ mũndũ arĩrie hiti ndiũĩ ũhoro ũcio wĩna ũmohana atĩa. Aikari a Kirinyaga amwe marauga atĩ hiti ona ndĩrakĩigua gĩkĩrĩnyaga rĩu koguo ĩngĩkĩarĩrio na ĩrũme mũndũ. Andũ arĩa maikaraga Kirinyaga hamwe nao arĩ nĩ mwerekeri wakwa wĩtagwo Charles Muriuki aya gwĩkora hatĩka-inĩ rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa mohoro gĩtagwo na ciahanda thaa 7 cia mĩaraho.